Jumapili ya kere mweri wetano mwaka yothe ikoragwo igikungwira muthi wa aciari atumia na Akenya matinatigwo na thutha hari gukungwira muthi uyu. Kanitha-ini wa All Saints Cathedral guku mucii wa Nairobi, mutungatiri Samoini na gatutariria uria megukungwiagira muthi uyu na ritana riake kuri atumia othe. Ni twahoera atumia othe a mabũrũri mothe. Koguo atumia ino mungihuthika tondu ciana ici ni cianyu cia rume na cia tuiritu kunyita andu othe hamwe. Nayo ni ndumiriri yakwa ona andu magikungũyagira muthenya uyu wa umuthi. Oho Wainaina ni akomithitie arume ihunguyu aria mahahamaga ciana kimwiri na kumatua aciari miaka itari mikinyu, kuria augite atumia othe na iritu ni magirirwo ni kuheo gitio. Na koguo atumia ta acio mabũrũri ni magirwo ni kumanyita, a society teithiriria andu ta acio matige kuiguaga ta matari na mundu uramateithia. Akenya aria matanagia na kanya ga guthi kwendithiria mami ao muthi uyu ino ni ndumiriri yao. Mutumia wothe hari ari ndamucokeria ngatho muno ni guturera tukinyia hau tukinyite ta utigone tutingiri hau na magie na muthenya mwega. Wame take care watoto vizuri, kuwapeleka shule, kuprovide watoto vizuri na basic needs na secondary needs. Na wamemerekia Kameme TV matinatigwo na thutha hari kwendithiria amami ao muthi uyu wa Mother's Day. Ni njitagwo Wangui wa Muiruri na umuthi ari muthi wa gukungwira atumia. Ni ndirakungwira mami witu ekuria Murang'a etagwo Mary Muthoni wa Muiruri kana Mama Rehab. Na ni nguoya mweke uyu kwendithiria atumia othe muthenya mwega wa Mother's Day. Ni wira munene makoragwo marutite na makiria mami witu ekuria itura ria Karabai mwena wa Kahumbu Kigumo constituency etagwo Teresia Wajiko. Na ningi mutumia ungi wi kuria mwena wa Thunguri Uthaya ucio niwe wanjiarire mwendwa wakwa etagwo Rahabu Njoki Kibaki. Na nie ngendithiria maitu ng'endo ekuria itura-ini ria Kimende Happy Mother's Day njega na kuma guku gwa Kameme TV tukendithiria atumia othe Happy Mother's Day njega. Nie njitagwo Wanjiru wa Foro.